Nĩ amemba arĩa maigithagia na kambuni ya ũgũri na wendia wa mĩgũnda ya thahabu arĩa maragomanĩte kaunti-inĩ ya Embu na kũheana taitũ cia mĩgũnda kũrĩ amemba arĩa marĩkĩtie kũrĩha mĩgũnda yao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Peter Kamau akiuga nĩ mathundũrĩte njĩra ya gũtuga amemba ao na njĩra ya kũmahe kandi mũthemba wa ATM iria irĩmongagĩrĩra pointi hĩndĩ ciothe rĩrĩa maigithia na kambuni ĩno, na thutha mũtheri pointi ici ikamateithĩrĩria kũgũra indo itiganĩte hamwe na kũgũra mburoti. Warĩkia kũigithia nĩ ũkũheo kĩndũ gĩtagwo loyalty card, na thĩinĩ wa loyalty card ĩno rĩ, nĩ harĩa wagũra mburoti o yothe thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited na waigithia hamwe na ithuĩ rĩ, na mbeca ciothe waigithia hamwe nacio rĩ, nĩ ũrĩheagwo, nĩ ũrĩkĩrĩtagĩrwo point ciaku thĩinĩ wa kandi ĩyo yaku. Na warĩkia gũthiĩ ũci redeem thĩinĩ wa supermarket, nĩ ũgũthiĩ ũci redeem thĩinĩ wa petrol station, na nĩ ũgũka thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited ũ redeem in form ya mburoti, in form ya mbeca. Kamau nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kũigithagia na kambuni itiganĩte arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩigĩra mũthithũ ũrĩa ũrĩcoka kũmateithia matukũ-inĩ ma mũthia. Oho akĩũria andũ gwĩkaga ũthuthuria mbere ya magũrĩte mĩgũnda kuona kũrĩ na tũrĩa nĩme arĩa marendia mĩgũnda na njĩra ya ngungo. Popote utaenda kuwekeza, fanya search, ufanye due diligence ya hiyo kampuni, ufanye search ya shamba, even you go to an extra mile, uende kwa ground ndani kule ground, ulize hii shamba ni ya kina nani, walinunua lini, iko na dispute ama haina dispute. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.